Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũ condemn gĩko kĩũru mũno gĩkoretwo gĩgĩkwo thĩinĩ wa matũra maya ma Kaimbaga na matũra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkoretwo na ũici ũtarĩ mwega, ũici wa gũthĩnia andũ arĩa matarĩ na hinya, o atumia akũrũ nĩo na ndigwa nĩo makoretwo makĩiywo mahiũ mao, ng'ombe ciao, na nĩ tũraigua twĩna ũru mũno tondũ bũrũri ũyũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩgitĩra indo ici. Andũ acio nĩ arĩa nĩ senior citizens, andũ arĩa marakorwo magĩteithĩka nĩ ng'ombe iria menacio kana mahiũ marĩa menamo. Na ta mũnene wa itũra rĩrĩ kana majority leader thĩinĩ wa mbunge ĩno, nĩ ngwenda kuga nĩ tũkwenda vigilant makĩria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ ũici ũyũ ũrekĩka ũtukũ na ũrekĩka kũgerera ũici wa gũthĩnjwo ng'ombe igacoka igatigwo mĩtwe na mĩkamo ikarengwo ĩgatigwo ĩgacoka ĩgekĩrwo ngari, na ngari ici irathiĩ ũtukũ, no mũhaka ikorwo nĩ iraiguĩka. Ningĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũrakĩ beef security, ona gũtuĩka nĩ ndĩraheirwo assurance nĩ mũnene wa security wa itũra rĩrĩ rĩothe, aranjĩra nĩ megũkorwo me more vigilant. Na o ũguo noguo nguga atĩ nĩ kwagĩrĩire patrols cia taũni na matũra-inĩ cithiĩ na mbere. Njĩtagwo Esther Njeri Wanjihia, na niĩ ngwenda kĩhoto gĩkinyĩrwo, tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ njoyaga, ndĩrutaga wĩra na moko makwa. Na rĩu tondũ ng'ombe icio ciothe nĩ ciacoka ciehera rĩ, niĩ ndatigwo riũa-inĩ. Na Ngai, niĩ ndĩrauga Ngai wa muoyo amaneane. O maga kũnyitĩrwo, maga kũnyitĩrwo gũkũ kwa Njihia, manyitĩrwo kũrĩa mekũnyitwo, na nĩ makauga maire kũna na kũna. Ĩĩ, ũguo noguo ingĩenda kuga. Na ng'ombe ici nĩcio niĩ ndĩrendagia Karia, ũmũthĩ ndinakĩendia, na rĩu no ndagĩthiĩ hathara. Niĩ nguga mũndũ wothe ũrona maũndũ mau mothe mekĩkĩte, no ndĩmahoe biũ manyitanĩre naniĩ, mandindĩke nginya mone ũrĩa mone ũrĩa ingĩikara, na Ngai wa muoyo nĩ akũmarathima. Naweza tu kusema ya kwamba security ya area hii wanatuachilia sana. Haya.